tukirarĩrĩria tukoragwo na mũgethi kwarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ, na tukoragwo na mũthuri ũgwĩtwo Gideon Gathemba. Gideon Gathemba atongoragia gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria andũ kana foundation ya kũrora iheo na kũrũgama na andũ rĩrĩa marĩ na mathĩna. Gĩkundi gĩtagwo Gathemba Elders Foundation, na ũrĩa atarĩirie nĩ gĩkundi makorwo manyitanĩire na mũthũngũ wa kuma kũrĩa Scotland kũrora ũhoro wa ciĩgiĩ iheo na kũrora andũ arĩa tiganĩri na andũ arĩa hihi magĩkorwo mageire mathĩna ka kĩmũciĩ. Na nĩyo ndĩranyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Gideon Gathemba, nĩ tũkoragwo nawe o mũthenya wa gatano, no gũka na ũmwe wa andũ arĩa mateithĩkĩte na foundation ĩno, agatũhe ũira wake mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera. Na tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya kuga nĩ wega kũng'etagia ũcio mũriganĩtie aya gũkorwo aragerera mathĩna maingĩ nawe ndũĩ. Tutigaga gũkĩarĩrio ciĩgiĩ ũteti na rĩngĩ harĩ mũndũ ũrarĩire mũriganĩtie nake. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Gideon Gathemba mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, na mũgeni waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Rhoda Wairimu. Ũgeithie mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũhote gũgĩkĩambĩrĩria kĩmũgeithie. Nĩndakũgeithia mũno mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno tondũ wa gũgĩetera tabarĩra na mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho tondũ tũkinyĩte gũkũ na nĩgetha tũgerie kũrora mũno ũhoro wa gũteithĩrĩria mũno makĩria kana gwaka bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩu gĩtũ gĩa Gathemba Elders Foundation, nake etagwo Rhoda Wairimu, na nĩ mũthaki wa mũbira wa sitting volleyball. Mũthako ũcio ũthakagwo nĩ andũ arĩa marĩ na wathe mĩĩrĩ-inĩ yao, na koguo athakagĩra timu ya Nyeri County arĩ captain. Kumbe tuna kapteni utuku wa ũmũthĩ. Rhoda Wairimu, karibu Gĩkũyũ TV na ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũhote gũgĩkĩambĩrĩria. Mũrĩega eroreri a Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Rhoda Wairimu kuma Karatina. Na thengio mwana Bwana Gathemba nĩ ũndũ wa gũkana Rhoda. Ngũraga rĩrĩa tũretagwo example, ĩtagwo living example, example yakĩonekana. Na thengio nĩ ũndũ wa wĩra mũrathiĩ na mbere kwĩrutĩra. Nĩ tũrĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ non-profit media, kana nĩ gĩkundi gĩa kwĩrutĩra, na nĩ mũnyitanagĩra wanje nĩ mũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha gĩkundi gĩkĩ kĩhote gũthiathia haraya, nĩ mũkoragwo mũkĩmũhe kanya, na nĩ ũgũkorwo ũkĩheana namba, na namba yaku ona ũkĩheanaga ĩrĩ harĩa screen-inĩ. Namba ĩyo ya Gideon Gathemba, no mwarĩrie rĩngĩ kũrĩ andũ ũrona kana ciana ciahĩtũkire, no gũthũmbũka irathũmbũka, rĩngĩ mũndũ ũngĩ ena mathĩna mwanya mwanya, ũndũ gĩkoragwo gĩkĩrora andũ arĩa ahatĩrĩku thĩinĩ wa matũũra maitũ. Bwana Gideon, Rhoda mwamenyanire nake atĩa hihi nĩgetha atuĩke nĩ egũkinya na mwamũingĩria gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Gathemba Foundation? Gathemba Elders Foundation. Nĩ hĩndĩ makurutĩra wabici yakwa marĩ mathiĩ magathake Mombatha, na nĩ mathirũkĩte makaga ũteithio tondũ ndoiga nĩ timu ya andũ makwa disability. Na rĩu nĩ mayũkĩte mokĩra wabici yakwa makĩgeria gwetha ũteithio wa ũrĩa mangĩthiĩ Mombatha na matiarĩ na uniform na mĩbira matiarĩ. Kuo ndahotire kũmagũrĩra mĩbira na ngĩhota kũmateithia ndamateithirie na magĩthiĩ Mombatha. Ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie mũno makĩria nĩ kuona mũthako wa Rhoda ũrĩa athakaga, tondũ nĩ arikaga mũbira na hinya mũingĩ mũno, na ngĩona arĩ na determination ĩrĩ igũrũ mũno. Koguo ngĩtuĩka interested, nĩ ndoririe chairman wao kana hihi maũndũ marĩa magĩkorwo makĩgerera. Ngĩmera nĩ ngũgeria, tondũ nĩ njũĩ andũ aya nĩ mathĩnĩkaga mũno. Ngĩkĩra chairman wao nĩ ngũgeria nyone andũ arĩa atatũ kana no ndĩmateithie kũhĩtũkĩra ũteithio wa mũthemba ũngĩ. Ngĩkĩheo marĩtwa arĩa ndathire through kana ngĩmacerera mĩciĩ kwao, ngĩkĩona maũndũ marĩa maragerera, na rĩu nĩ ngoretwo ngĩteithia nĩndĩithĩtie ana na njĩra ya kũrĩhĩra ciana ciao thukuru na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩrĩa ndathire kwa Rhoda nyũmba ngĩkora maũndũ marĩa ageragĩra, ndaigua taingĩte maithori, tondũ ũngĩmũrora ũrĩa ahana, ona nginya gwakia gas nĩgetha aruge, na twakĩrĩ tũnini hĩndĩ ĩyo nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno. So nĩ ndahotire kũmũbangĩra maũndũ make manjĩ kũmũgũrĩra
gas na automatic na nigetha atigage gũgĩthĩnĩka tondũ akagia stove na kana no kiona gĩake mũgumu agũthie harĩa ũndũ ũcio ũkĩhutia mũno so ndahotire kũmũteithĩrĩria kuma hingo ĩyo na ciana ciake nĩ ikoretwo igĩthoma wega na nginya timu ĩyo gagĩkĩgunĩka ĩyo ya City Boy ũguo hau nĩho tũkinyĩte na hoigwa agĩtwo gĩkundi gĩa Gathemba Edwards Gathemba kĩwĩra wake gwĩciria andũ meciragia wĩra wa arangĩri a bũrũri ũyũ matirĩ wĩra ũngĩ hihi mangĩruta tiga kũrangĩra andũ Gathemba akoragwo arĩ wa Kenya Air Force na mbirarũ wa thigari cia rĩera-inĩ na kĩheo gĩake kinya gĩkandĩkwo nĩ ũndũ wa mahenya ateng'eririe kuma kũrĩa we ũrona tarĩ kĩheo gĩa gũgĩteng'era ateng'eririe kuma kũrĩa macinani atarĩ na iratũ kũrĩa mwena wa Karati na kuma gĩcagi gĩtagwo Ndima-inĩ agĩthiĩ agĩteng'erera bũrũri wa Kenya mabũrũri ma nanja akiona wĩra wa Kenya Air Force nĩ mũmbirarũ wa thigari cia ndege kana cia rĩera-inĩ na nĩ akoretwo akĩrutĩra koguo tũgacokia ngatho tũtionaga ũndũ ũyũ mũno gĩkwo nĩ andũ arĩa hihi marutaga wĩra wa ũrangĩri no we nĩ wĩrutĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrenda gũtirĩ gaciringi ũrenda kuona ho nĩ gũcokia to give back to the community kũringana na ndĩrarorire manifesto kana vision na mission ya ngurubu ĩno ĩrĩa ibuku rĩrĩa waneire na no nyende kũmenya kana mwĩrori wende kũmenya Rhoda waciarirwo ũguo aca ndiaciarirwo ahikĩte ndĩ mũgima no ndina wathe mũgima ũkiuma kũrĩ na wathe ndahikĩte gũcoka ũkiuma ndahikĩte ndĩna moko ahikĩte ndĩ mũgima ndiarĩ handũ mũthuri wakwa kĩnyitwo akĩingĩrĩrwo nĩ ngoma agĩkinya kũnginangia moko na to moko tondũ kĩongo athũkangĩtie rĩa biũ tondũ kĩongo thĩnjĩtwo maita matatũ. Pole sana. Na hii kweli mwaka ũrĩkũ? Kwari tu ni ichi mweri 11 wa kenda. Koguo nĩ ngũ cia kĩmũciĩ ciatũmire ũkorwo wĩna ũguhana mũthenya ũmũthĩ? Nĩ ngũ cia kĩmũciĩ. Na kwambĩrĩria atĩa Rhoda? Mũthuri wakwa mweri kenda wa kenda ni itire agĩtukĩrwo akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra nake nĩ ũyũ mũciĩ ndĩmũku twarĩ na my friend wĩtagwo Eunice no nĩ ndaiguire arikĩra kĩnjĩra nĩ wakũhũrĩra thimũ nĩ ithe wa Kevin anjĩra nĩ mũku na ndaigua arikĩra mweri ũcio mũthenya ũcio ndokire agĩũka mweri 10 ngĩmũria ithe wa Kevin nĩkĩ kaũraire kũ mũthenya ũngĩ the following day tondũ ndokire oka mweri 10 wa kenda ni ngĩmũria ũraire kũ kĩnjĩra nĩ ndaire kĩa ngwacĩ ngĩthondeka ngari ukira wararaja idararaja ngĩmũria kaĩ wagire ngari na ndiũĩ kĩnjĩra we ndiũĩ wĩciraga atĩa mũndũ angĩraraja no nginya wĩcirie ũũ ngĩmũra ihĩtio nĩ tondũ wĩ wakwa no nginya ngũria kĩũria ngĩmwĩkĩrĩra iria kĩũria agĩthamba agĩthiĩ toro athiĩ toro nacio ciana cigĩkoma gĩtigwo ha metha-inĩ ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra my sister ngĩmwĩra etagwo Wawini ngĩmwĩra Wawini ũrĩa Karatina kwanyu nĩ Karatina ona ũrĩa wahikĩte gĩcagi gĩtagwo atĩa? Ndaumĩte Kĩamabaranga ngahika Itiati. Kuma kwanyu Kĩamabaranga ngahika Itiati tũthiĩ na mbere ngĩhũrĩra my sister ngĩmwĩra akĩnjĩra ndũkanjarĩrie tondũ Karatina na ndũnjaragĩria acoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nĩ ngũbatiĩ rũciũ ngĩmwĩra no sawa nĩ ũgoka hau nĩiguaga tũkene na my sister agĩũkĩra wakarĩte mũno thimũ-inĩ tondũ arĩ toro na tondũ ti ũndũ wa kũhitha ndirahitha agĩũkĩra agĩndunya thimũ kĩnĩitania mũrango na ihiga amũndi akĩhitha na tondũ nĩwe wangũrĩire thimũ-rĩ nĩwe wangũrĩire na in fact arĩ mũrugi thĩinĩ wa nyũmba arugamaga na family yake biũ ngĩ ndateceka kana kĩ akĩndunya na niĩ ngĩkira gĩcoka ngĩkoma andunya thimũ-rĩ akĩhitha the following day nĩrĩo my sister okire kĩnjĩra nake ng'ombera 500 rũciũ ngathiĩ Nairobi
ngĩthiĩ na ndĩ ngĩmũrutĩra 500 ngĩmwĩra irio no tiga gũthiĩ njĩtĩra tata ngĩtũ indo tũtũ ndĩthambe tũtwarane hĩndĩ ĩyo ciana ci cukuru. Haya ngĩka ũtaguo na tũkĩrĩa tũirio tũkiumagara na my sister twakinya gataũni ke hau ngĩkora mũtumia mũkũrũ agĩkuithio gĩtĩ nĩ my friend akĩnjĩra nake nĩ mwathiĩ kũ, twathiĩ taũni teithia mũtumia gĩtĩ kĩrĩkũ iki. My sister akĩnyita mũico gĩtĩ na niĩ mũico rĩu tũkuĩte my sister arĩ mbere na niĩ thutha nake mũtumia arĩ thutha. Twakinya harĩa mũthuri wakwa arĩ makanika mũnene karatia ngĩrũthia rĩrĩa ndamũrũthia ngĩona akinyĩte ihiga atũrũthĩtie mũtumia arĩ thutha atũrũthĩtie ngĩra my sister atĩ nona ithe wake nĩguo atũrũthia gwĩciria nĩ gũthama twathama na nĩ mathiahĩtĩkĩra mĩritiahenagia. Twathiathia na hau guoko tũgĩkuire mũtumia gĩtĩ wega agĩkua agĩthiĩ tũkĩingĩra handũ tũkĩrĩa na mũtumia tũgĩcoka tũgĩthiĩ he my sister wĩra-inĩ. Twakinya he my sister tũkĩona gĩtĩ mwena ũrĩa kĩrĩa tũgũkuĩte akĩnjĩra nĩ gĩtĩ kĩrĩa tũgũkuĩte gĩũkirio haha na rĩko nĩ kũgĩtwo ngĩmũrehe o hau mũthuri wakwa akĩhũrĩra my sister thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na thimũ nĩ ahithire hwaĩ kĩmũragĩrĩ nake nĩ okorwo nĩ gũthama ndamari gũkũ ndaikara karati na ndĩkuo na ningĩ ngiuga nĩ jokes iria cia mũthuri na mũtumi na ngĩriganĩrwo ngĩinũka. Ndainũka-rĩ ngĩgũra tũindo twa twana harĩa karĩ na mĩaka ĩna kairĩtu karĩ getagwo Fiona ngĩthiĩ ngĩmatwarĩra makĩrĩa nake ithe arĩ bata. Ndaingĩra ngĩigua nyũmba ĩkĩnunga wega ngĩmoria nĩ ndũĩ mwarĩa ngĩmera ĩĩ nĩ baba watũrugĩra kĩndũ kĩega na tondũ nĩ ithe ndiatindire ngĩũria nĩ ndũĩ. Aya ngĩmatiga makĩrĩa ngĩthiĩ ngĩtiganio no ikinya thĩ ngĩkoma ũrĩrĩ-inĩ ũguo ngĩona mũndũ aingĩra ngĩnjĩra nake nĩ kũmũgũthia nĩmaigua sister mũkuĩte gĩtĩ ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ mũtumia ũcio uma thutha tũgũteithĩtie gĩtĩ. Kĩrũgama akĩnjĩra niĩ ũndiganĩrie akĩnyita banga akĩndema haha ngĩũkĩra ngĩnyita rũhiũ kwa bahati mbaya ngĩnyita rũhiũ na njara akĩndinagia biũ na hĩndĩ nĩ mũrĩu ndigwĩciria arĩ mũrĩu otho nĩ anyuaga na ndĩkĩnunge tondũ ndakĩnyuaga macererwa nyuaga mĩcuba akĩndinagia ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ mũtumia ũcio kĩnjĩra ndũngĩndiga wonage na mũndũ ũmwe ũngĩ gũkũ ndingĩtĩkĩra akĩndinagia rĩa biũ ngiuga mbu ndauga mbu akĩnyita cuka ũyũ twĩyohaga akĩngimbĩra kanua na agĩthuka hĩndĩ ĩyo rĩrĩ ndĩraigua karĩa gakĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kaingĩrire na thĩinĩ tigana mamui no haha mbere ambĩte gũtũma kahũni ndukaga kaũre kandi koguo kahũni gatiarĩ kuo akĩruta wĩra ũyũ no Fiona arĩ kuo agwatũma tigana mami agĩikanio metha-inĩ nĩ gũcerwo na gwĩkĩrwo cuka mũgima kanua agĩcoka agĩthuka akĩndingithania na rũthingo tondũ ndarĩ na jibu nĩyo yangite plus Ngai arĩ hamwe nani na watũra wĩ mũnokeku thĩinĩ wa thĩ ũira wa mahuti hĩndĩ ũkona mateso Ngai arĩ kũrũgamagĩrĩra. Haya niĩ ngĩrigwo rĩa biũ agĩcoka akiuma rĩu mwatemwo moko ndatemwo macuha na cuka wĩ kanua na kara nĩ gaikirio na kũrĩa metha-inĩ na hinga akiuma na thĩinĩ na kũrĩa ndĩmangagĩra agĩtiga hinga na rĩti na thĩinĩ na akiuma na akĩoya kuburi rĩu gaka ke metha-inĩ kũrĩa kararĩra nake ithe nĩ auma akĩhinga kahũni kauma kũgũra kandi akĩmwĩra baba ahingũrĩra hĩndĩ ĩyo na mathakame gũkũ akĩmwĩra baba ahingũrĩra tondũ ndĩna homework akĩmwĩra thiĩ na kũmũrĩra mũthiĩ na kũmũtũramũrĩra gatakata kwa hinya wa Ngai na bahati njega kairĩtu gakwa nĩ kahingũrire na thĩinĩ nĩko kandutire na thĩinĩ kanyitĩte akĩndehe gĩtĩ-inĩ gakĩnjikaria thĩ na Ngai nĩ arutaga wĩra wake tondũ nĩ ndamũgũrĩire gakũita karĩa gũharũkĩtie akũgũrire gatangi karĩa gaticha mũndũ nginya na moko
agĩita kanyamũ kau thĩinĩ akĩnjigĩrĩra haha. Anjigĩrĩra haha rĩ, agĩcoka akĩhamba igũrũ stool-inĩ, kametha karĩa ndarugagĩra haha harĩ na gatungi na haha harĩ na kametha, akĩhamba hau igũrũ akĩrĩra mũno. Rĩngĩ okethirinde ngatirĩ nathiĩ hara gĩtirĩ nĩ wararĩrĩra Fiona akĩrĩra mũirĩtu wetagwo Shirũ warutaga wĩra Beatings rĩ, akĩmwĩra atĩ Fiona kira mamu nĩ egũka, akĩmwĩra ũranjĩrangire na mamu nĩ arĩo nyama nĩ baba. Tondũ karĩ na mĩaka ĩna, mũirĩtu nĩrĩokire akĩnyona akĩbĩnti, nake Kevin akĩrĩra akĩũria ũrarĩra nĩkĩ Kevin, baba ndona ũmbai na Fiona arauga nĩ atemwo tũtiramenyanĩra nĩkĩiru nĩmokire makĩndora, ona nĩ ndĩrigirwo ndireigua, nyũmba ĩkĩbunjwo, ngĩkuo ngĩtwarwo thibitarĩ, magĩkombora taxi ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩtwarwo borithi. Ndatwarwo borithi kiuga ndingĩetererwo tondũ ndarĩ serious biũ, moko nĩmakiuguo no tũngĩonekaga moko tondũ ndahumbĩirwo na kĩrĩa, no nyama ĩno yothe yakuĩte thĩ tondũ haha nĩ indo njĩkĩrĩtwo, haha nĩ indo njĩkĩrĩtwo tondũ ngundũrĩtwo kĩongo maita matatũ. Ngĩtwarwo borithi, ngĩtwarwo borithi ndĩikarire, ngĩtwarwo thibitarĩ. Rĩu nĩkuo ndathondekeirwo, thakame kĩage kĩgĩrwo Nyĩrĩ, ngĩũka ngĩkĩrwo thibitarĩ cia Karatina nĩciageririe ũrĩa ciothe ciahota, na no ndĩcicokerie ngatho itahana ngatho. Thaa 8 cia ũtukũ ciakinya rĩ, ngĩona nĩ ngwĩka atĩa, ndihotana naniĩ, cikĩoya ngari ya ambulance ngĩtwarwo nginya Nyĩrĩ. Tanakinya Nyĩrĩ twakinya Gatito, kĩrĩa ndekĩrĩtwo gĩgĩthira, ngĩhutirwo nginya Nyĩrĩ. Twakinya Nyĩrĩ gũkĩhana ta kũragĩa na problem ya gĩtanda, magĩcoka makĩambiriana na ngĩheo gĩtanda, nao makĩrutĩra rĩtahana irutĩra, na no ndĩmacokerie ngatho nĩ wĩra ũrĩa mandutĩire. Ndathire kuo mweri 11 na ngiuma kuo mweri 22 ngĩthiĩ Nairobi Women nĩo maruta wĩra ũrĩa mũritũ, nĩo mandinia njara, although njara nĩ ndatinĩtio ikarũa, ĩno yarĩ nene kũrĩ ĩno. Nĩo mandutĩra wĩra ũyũ wa gũthĩnja mũtwe, maũndũ maingĩ mũno tondũ ndaikarĩte kũu ngona rĩu nĩ ta mũciĩ, tondũ rĩa mbere ndakomire mĩeri 2 na nuthu, rĩa kerĩ ngĩcoka ngĩkoma wiki 2, rĩa gatatũ ngĩcoka ngĩkoma wiki 3, rĩa kana ngĩcoka ngĩkoma mĩeri 2 na nuthu, na nĩ merutĩire ũguo wega nginya ngĩrĩkia kũhona. Na rĩu thutha ũcio warĩkia kũhona, mũthuri nĩekũnyitwo kana gũgũthiĩ atĩa? Mũthuri nake rĩrĩa onire ũrĩa njĩkanĩrire ora agĩthiĩ Starbucks nĩkuo anyuaga njohi ũtukũ, akiuga ta makani ndatiga ndorane na Kevin, no kũringana na ũrĩa ahanaga hau mbere-inĩ gũtirĩ wetĩkagia tondũ arĩ mũndũrũme mũpore, ndarĩ maũndũ maingĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ wamwĩtĩkagia. Agĩcoka akiura, ndonekire rĩngĩ, athiĩ gũcaria kĩaga tondũ nĩacaririo mũno hwainĩ ũcio nĩ thigari na andũ, agĩcario biũ ndonekire. Acokire gwĩtwara na rumo borithi, akĩmera aingĩrĩrwo nĩ atemanga mũtumia karati, ona matiarĩkire athiĩ, makĩmũhura makĩmũikia thĩinĩ, agĩcoka makĩmũrehe karati na igoti-inĩ. Agĩtũra thĩinĩ nginya rĩrĩa ndaumire thibitarĩ, tondũ ndarĩkirio nginya ndauma thibitarĩ rĩrĩa aumire aheirwo ngundi, tũkĩambĩrĩria gũcira. Kwa bahati ya Ngai na wĩhokete Ngai na wĩ mwaminifu thĩinĩ wake, no ũhikĩte ũgatuĩka mũtumia gatatũ, tondũ Ngai ndahenagio. Ngai ũyũ ũngĩthiĩ kũ kana ũthiĩ kũndũ ũmũhenia, tondũ akoragwo ũrĩa ũrenda gwĩka na ũrĩa ũtekwenda gwĩka nĩ gwĩka atĩa, nĩ egwĩka. Rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ mũico cira gũthiĩ atĩa? Ya mũico twaciritagio nĩ madamu wĩtagwo Lucy Mbugua, agĩcira rĩu rĩa mũico no twacirangire, tũgĩciranga tondũ nĩaigĩte wakiri, na wakiri wake akĩnjũria ciũria nditũ mũno, no gũikĩũria ndoririe wakiri onake agĩkira. Ngĩmũria arauga tiwe wandemanga, nĩ andũ arĩa tũrũrũraga nao mandemanga,
na tondu athii kieni kuwathite kuiga wira ni igire ni ndatema ngori agire gucoka gwi ciana ciake niki tondu niendete ciana ciake akiri no gukira akiri no ria muico jaji ni atire cira na kihoto na akiohwo maica ndio hiyo maisha ndio kwa ni mwaka ule 2008 na mulimu na nage kuma oho maisha nake ngoro yaku iguaga ati ni amurekeire kana ikoragwo iri naku ndamurekeire mugera nake umuthi ukimwira ndika no tuhote kufisana ona hanini no kwa hinya wa Ngai in fact ugikundu ni mundu turi kuwite ituri kuwite ukagore mwethimu tondu kuri handu gukinya urituke ngoro yaku ni yahotha uthire ngoro yakwa ni yahuthire ona ndiehithaga no umurekere ni ndamurekeire ni musamee mugicemania nake muthire ukimwira ati hakwa kwa maoni ndirona ta tungikorwo tugikara thi tucire hamwe nake tucire no wathirire ri nake wo maisha ri wathukioya we ukiruta wira waku ri mugicemania mucemania nake ukimwira ati na ndirona tungicemania tondu hetwo maisha ri hakiri ciakwa itingĩkorwo ikĩnjĩrania akauma nĩ macokirie appeal nĩ njiguaga nĩ acokirie ũndũ itoĩ kana nĩ ma kana nĩ maheni ngoro yaku no nditũ hakwa ti nditũ tondũ ona ndiĩhithaga wĩra wa ma ndiĩhithaga God is stress free ndiĩhithaga na ndutaga wĩra wakwa hangĩũka kaũndũ hagĩe kaũndũ ũnene mwacemania nake maitho kwa maitho rĩ ũngĩmwĩra tondũ wa kũgera ngero ĩyo ingĩamba gũtuĩkĩra ona njage wakuga kũmaka alafu ndirona ta ingĩkorwo ngĩmwĩra ũndũ ũmwe no nĩ hakwa ngoro-inĩ nĩ mũcamĩri na ngiuga Ngai ngoma amũingĩrĩire rĩ Ngai aromũtheria nĩgetha amenye kũmenyana na Ngai ngoro-inĩ yaku no wende mũthenya ũmwe hihi akarekererio niĩ hakwa ndingĩũrio na ngoro yakwa rĩ for example andũ ta rĩu mũici angĩingĩra gũkũ rĩ ũngĩhitha haku Mr. Behithe hake na niĩ hakwa koguo mũndũ ũyũ angĩtuĩka nĩ ekũrekio rĩ nĩ atumia aingĩ mangĩte mĩoyo yao atumia aingĩ no mate mĩoyo yao na ciana ikorwo igĩte chance ciao cia gũkũ tondũ wamwona ũkuga nĩng'ania ndekire mũtumia wake ũũ na rĩu mwenja ona nĩ nguonana nawe koguo thirikari nĩyoire watho ũkĩoya kĩhoto kĩaguo na gwĩciria ngero ĩyo kũgerire one Ngai hihi ona kura kũu no Ngai wakũhonokirie rĩu kĩhoto nĩ gĩakĩonekanire tugaga kĩhoto mwanya na fitina mwanya thengio nĩ ũndũ wa ũguo Ngai akũhete hinya ũgathiĩ na mbere kũrera ciana ciaku wega na thengio mũndũ ũgwĩtwo Gathĩmba nĩ ũndũ wa kuoya ithenya harĩa mũtumia ũyũ ũkarũgama nake na we ũngĩkorwo no wende kũnyitana na Gathĩmba nĩ ũndũ wa kũrũgamaga na maũndũ ta maya mathĩna ta maya gĩkĩ ĩno nĩ ngurubu ya Gathĩmba Eldoret Foundation nĩ ngurubu iria ciĩtagwo nĩ Foundation and Profit Making nĩ ya kũng'eti arĩa hinyĩrĩrie na atumia ndigwa ciana iria itahotaga gũthoma na maũndũ mangĩ ta macio ngacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ Gathĩmba mathaa maitũ nĩ tũmathira mũndũ tugire tũhe ũhoro tũhe kanya mũndũ ũgwĩtwo Roda wa Irimũ na Jemu Milioni no mũgũcoka ũguo ngakũhe kanya gaka ũgere mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũhoro mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ wanyitana na ithuĩ watwarana na ithuĩ na nĩ tũkũhoya Ngai tũgĩe na kanya hihi ũroka angĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyithania maũndũ marĩa twĩkaga magũteithĩrĩria na no hoye ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 561 574 ũngĩnjarĩria no tũteithĩrie na njĩra ĩrĩa yothe ũrĩa ũkũrĩ ũrĩ bora ũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũkũrĩ na paybill kana namba ĩngĩ hihi mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra nĩ tũkoragwo na paybill koguo no next time no ndĩmĩhe kana ofe na ona rothe no tũmũhe kanya ka hihi mũndũ
kana tuhũthĩra namba ya gĩthima mũhũthĩre namba ya gathĩti mũhũthĩte kwa kũnyitana nĩgetha hihi harĩ mũndũ ũngĩenda kũmũcera harĩ mũndũ ũngĩenda gwĩka ũrĩa ũteithio na tondũ nĩ rungu rwa foundation yaku rĩ reke tũhũthĩre namba ĩyo yaku na nĩngacokia ngatho nĩ ũguo twagĩa na kanya gaka ndakwĩrire tũkwaragia tũrĩaragia ciĩgiĩ ũteti reke tũkoyaga kanya tũkaingĩra matũũra-inĩ tũkona mathĩna atumia aitũ ciana citũ athuri aitũ bũrũri witũ ũrĩa ũragunyĩka na makĩria aya maragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe haha gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ona kuma nja wa Mount Kenya tũgathiĩ Rift Valley tũgathiĩ Mombasa tũgathiĩ Nakuru tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ tondũ wanjĩrĩire mũrĩmĩri bũrũri mũgima tũrĩ na mĩri bũrũri mũgima koguo gũtirĩ gũthutũkania ona angĩkorwo tũgũona mũndũ ũraruta wĩra wa kuma gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ ikamba-inĩ na kũrĩa kũngĩ no tũrĩgĩa kanya tũgakũhe kanya kau ũgoka na andũ acio mararuta wĩra na makĩria mũno kuoya kanya gaka ga kuonania hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ domestic violence hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ nona Roda atigirwo atanangirwo moko make mothe nake ũrĩa wekire ũguo rĩu nĩ ũtigirwo maica nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ haraya rĩu na nĩ ndarĩa ndagĩka cigana ũna cia muziki wa tene no ndeka ũguo tondũ rũgano rũrũ ndaremwo nĩ kũrũrenga na ndingĩrũrehe rũrĩ rũnini waya gũkorwo kiuga hĩ kaba ngĩarĩkĩrĩria gũkũ Gĩkũyũ TV ithuĩ tũheanaga kanya kau ũkeyaria ona angĩkorwo wĩna thĩna ũngĩenda kwanĩrĩra na Ndũngĩ Gathĩmba Foundation no namba ĩgũkwĩra ũrĩ screen-inĩ nĩcokera rĩngĩ nĩgetha tũrĩkie 0720574574 rĩngĩ mũno reke tũcemanie thutha wa ndagĩka itarĩ haraya hĩndĩ ya muziki wa tene gũkũ